Nĩ mũrũrũngano wa aikari itũra rĩa Ikuita Nyahururu makĩregana na itua rĩa igoti rĩa kũmatha mathame kuma kũrĩa matũire metaga mĩciĩ yao. Cira wa mũgũnda ũcio watwarirwo igoti-inĩ nĩ mwonjoria Gĩtonga Gĩthĩnji akĩenda bamĩrĩ 39 ihamũrithio kuma mũgũnda wake. Itua rĩatuirwo nĩ igoti rĩa Nyahururu mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Ona thengia ya itua rĩa igoti, aikari aya maugĩte marĩ na maratathi mothe ma kuonania mĩgũnda ĩyo nĩ yao, no akũrigithia nĩ atĩ igoti rĩtuĩte itua rĩa atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa mwonjoria ũmwe taũni-inĩ ya Nyahururu. Nĩtũthĩnĩtio makĩria mũno thĩinĩ wa magoti maya maitũ. O twathiĩ tũkerwo nĩtũrahotwo, tũkarigwo tũrahoterwo na njĩra ĩrĩkũ. Na mũndũ ũrĩa watwendeire nĩ mũndũ warĩ na document iria ahetwo mũgũnda ũyũ nĩ thirikari nacio. Tũrerwo tũkamomorerwo rũciũ rũrũ rũrakĩa. Na rĩu andũ 500 megũthiĩ kũ? Maugĩte makoretwo magĩthiĩ ofici cia mĩgũnda mategũteithĩka, na rĩu marahoya honge cia thirikari mateithũre. Ndĩ mũtumia wa ndigwa, na rĩu ndĩrerwo nyumagare, tharie nyũmba, Kaũrenei ũrĩa wĩragwo nĩ wa mĩgũnda, nĩmeke ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire, kuonekane mũgũnda ũyũ harari warĩ wao. Gladys Nyokabia akoretwo agĩikara itũra rĩa Ikuita kwa ihinda rĩa mĩaka 25 na arahinyĩrĩirie atĩ mwonjoria ũcio nĩ warara makungia. Ndereire ciana iria ikũnjĩta maitũ na ngarerera cucu gũkũ, arauga tũtharie, tũgũthiĩ kũ? Tũrĩ andũ acio othe, thirikari kũrĩa tũrathiĩ ona tũkĩoya moko na igũrũ tũrĩa tũikare thĩ tũtiroria ciũria. Thĩna witũ wambĩrĩirie kũgũra boroti, Gĩtonga akĩonaga, tũgakwa akĩonaga, agacoka agatwĩra nĩ ciake. Mahetwo notithi ya thikũ 3 mathame kuma mũgũnda-inĩ ũcio, no maugĩte kũu matirauma tondũ matirĩ na kũndũ kũngĩ mangĩĩta kwao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.